Na Lamu nĩ kũndũ gwa bata mũno. Na itanambĩrĩria, nĩ ndaigua ũhoro wa kũrĩa Ruiru, kũndũ kũretwo Hilton, harĩa barabara-inĩ ya kuma Ruiru town ũgĩthiĩ Prisons, kũndũ kwĩna mĩkora ĩrathumbũra andũ mũno. Andũ acio nĩ mekwendwo mamenywo nĩa, nĩgetha aikari a Ruiru makorwo marĩ na ũgitĩri na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, matige kũnyarirwo makĩinũka thĩinĩ wa itũra rĩu rĩetwo Hilton nĩ mĩkora kũratuĩka atĩ ĩrĩ na mĩcinga. Koguo andũ a ũgitĩri Kiambu County kũrĩa mwena wa Ruiru, tafadhali teithĩrĩriai andũ acio nĩgetha matige gũkinyarirwo. Njĩtĩkĩria mwĩroreri na mũthikĩrĩria Inooro TV, tũingĩre ithaa-inĩ rĩa kerĩ rĩa tabarĩra ya Inooro rũcinĩ. Ũmũthĩ ndĩrenda tũthiĩ nginya Lamu kũrĩa gĩcũa-inĩ, tũrore maũndũ marĩa thirikari ĩkĩte kuo, tũrore maũndũ ma ũteti wa atumia, ũhoro wĩgiĩ ũkũria, ona maũndũ marĩa mangĩ mothe makoragwo magĩthiĩ na mbere mwena ũyũ wa Lamu. Tũtiĩrĩga gũkorwo na mũgeni kuma kũrĩa gĩcũa-inĩ, na nĩkĩo tũrageririe mũno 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 gũcaria MCA wa gũthukio kana wa kwamũrwo nĩ kĩama kĩa Jubilee ũgwĩtwo Muthoni wa Marufu, na nĩ akĩrĩkĩte gũkinya gũkũ studio. Mheshimiwa, geithĩka. Thengiũ mũno, thengiũ mũno, Kang'ethe. Na karibu sana. Asante. Lamu mwatũkĩria kĩ? No riũa. Riũa nĩ inene nĩrĩo gũkĩra na gũkũ. Ĩĩ, nĩ rĩingĩ biũ. Ĩĩ, umĩte Lamu mwena ũrĩkũ? Nyumĩte Lamu mwena wa Hindi. Kũrĩa Lamu West constituency. Ĩĩ, nĩkĩ gĩthiaga na mbere kũu maũndũ-inĩ megiĩ andũ gũthũkũma, andũ kwĩyonera gĩa kũrĩa na maũndũ mangĩ ta macio, economic Kũrĩa activities? maũndũ maingĩ no ũrĩmi na kwendia tũmĩgũnda na fishing. Gũtirĩ maũndũ mangĩ, no ũrĩmi tu. Ĩĩ, wanominatirwo rĩ nĩ kĩama gĩa Jubilee? Ndanominatirwo 2013 after the elections. Ndĩna mĩaka 24. Ĩĩ. Wĩna mĩaka 24? Nĩguo. Thutha wa ithurano cia 2013? Nĩguo. Koguo mwĩroreri nĩ weke mathabu ma naihenya amenye wĩna mĩaka igana. Thengiũ nĩ gũtwĩra mĩaka yaku. Rĩu rĩ, ũgwĩciria wanominatirwo nĩkĩ nĩ kĩama kĩa Jubilee? Nĩ ndakoretwo ngĩhota gũkorwo ngĩtetera mũnene wa bũrũri hĩndĩ ĩyo ndarĩ university USIU, na nĩ ndamwĩkagĩra campaign cia social media na campaign cia campus na campaign cia nginya mashinani kũrĩa Lamu. Rĩu nĩguo mwarorire makĩona ndĩna potential, tondũ nĩ ndakoragwo ngĩaria na atongoria, ngamera ũhoro wa Lamu mũno, makĩona mũirĩtu ũyũ onokorwo nĩ mũnini rĩ, tũngĩhota kũmũnyita no tũmũhe opportunity ya gũkũra na akorwo e mũtongoria wa Lamu in the future. Ĩĩ, okay. Rĩu kuma hĩndĩ ĩyo wa nominatwo nĩ TNA, eke tuge kĩama kĩa Jubilee, nĩ maũndũ marĩkũ ũhotete gũkorwo ũgĩka kũrĩa Lamu? Nĩ ngoragwo ndĩ vice chairperson wa budget committee, na onokorwo nĩ tũkoragwo na very limited budget, tũkoragwo na budget ĩrĩa nini biũ thĩinĩ wa bũrũri ta Lamu County, nĩ tũkoretwo tũkĩallocate tũbeca tũu kila handũ, tũteithie atumia, tũteithie youths, na tũkorwo na tũhote gũkorwo tũkĩmenyerera tũtikaiyĩrwo mbeca icio. Gũtirĩ handũ rĩ waigua Lamu kwĩna maũndũ ma ungumania. Nĩ tũkoretwo tũkĩmenyerera mbeca icio wega, although nĩ tũkoretwo na challenges citũ. Ndĩ ta MCA nĩ ngoretwo ngĩhota gũkorwo ngĩ-address nginya international government okorwo nĩ maũndũ ma insecurity. Ngoka gũkũ ngaria na atongoria, ngaria na ministers, ngakorwo ngĩhota gũkorwo ngĩlobby maũndũ ma Lamu maikare wega. Ĩĩ, wĩra wa MCA nominated nĩ ũrĩkũ? No ta wa elected no MCA nĩ gũthondeka laws, gũthondeka budget, maũndũ natural tu o ta ũrĩa mũmbunge ekaga thĩinĩ wa kĩrĩa wa national government. Ĩĩ, we ũrĩ watwara watho ona ũmwe thĩinĩ wa mbunge ya Lamu? Ĩĩ, nĩ ndwaraga kĩrĩa, ndwaraga mawatho mothe ma mbeca. Ĩĩ. Thiĩ na mbere. Kwaria ũhoro wa ma, kũringana na niĩ, gũtwara mawatho kana law making ti function ĩrĩa ĩkoragwo ĩ muhimu mũno thĩinĩ wa mũmbunge, tondũ already nĩ hĩndĩ tũranjĩrĩria county government. Rĩu nĩ hararĩ na already existing structures, yani laws iria twagĩrĩirwo nĩ kũ-implement, na rĩu ũguo nĩguo ũcio nĩguo tũkoretwo tũkĩhengere priority, gũkorwo tũkĩhota kũ-implement maũndũ marĩa ma devolution nĩ ũndũ wa kũ structures. Ĩĩ, thengiũ mũno, Muthoni. Hena ũndũ wa gweta wĩgiĩ security kũrĩa mwena wa Lamu, ũrĩa mũrĩ ta atongoria mwena ũcio mũnyitanagĩra na national government kuona atĩ ũgitĩri nĩ warwo na njĩra yagĩrĩire kũrĩa Lamu. Nĩ kwagĩrire? Nĩ kwega biũ. Rĩu mũtongoria wa bũrũri nĩ tũramũhe gĩtĩo na tũkamũcokeria ngatho, tondũ security ĩrĩa ĩkoragwo Lamu nĩ nyingĩ biũ. Andũ acio matingĩgeria rĩngĩ gũtũraga. Nĩ kwega biũ, gwĩ sawa rĩu. Karĩa atĩa thirikari yekire nĩgetha gũkorwo gwĩ sawa? Nĩ kũrehe security agencies kuma KDF, GSU, ifaru, yani ona mũndũ agĩũka Lamu tu nĩ akorwo akĩmenya gũkũ nĩ protected, atĩ ndũngĩgeria kaũndũ ona karĩkũ. Na gũcenjia nginya structure iria ciarĩ ho thĩinĩ wa ũtongoria, county commissioner, county commander, othe magĩkĩrwo andũ. maroretwo wega biũ thĩinĩ wa system. Rĩu gũtirĩ handũ ona hamwe hekorwo na gathĩna. Arĩa mekuo me wĩra biũ, tũkoragwo tũgĩteithania nao, nĩ twĩtanaga mĩcemanio hĩndĩ ĩyo yothe. Na ona nĩ gũkorwo na thĩna mũno tondũ tũkoragwo hakuhĩ na Somalia. Rĩu kũu no nginya thirikari nĩ yagĩte gũkorwo ĩgĩkĩra structures cia kũigana. Hĩndĩ ĩyo twagũthagwo nĩ tondũ matiamenyaga ũrĩa kũhana, no rĩu thirikari nĩ ĩkĩrĩte maũndũ mothe magakorwo me mega biũ. Na tũracokeria mũtongoria wa bũrũri ngatho cia mwanya. Waciarĩirwo kũu? Ĩĩ, ndaciarĩirwo Mpeketoni. Na tatwĩre maica maku thĩinĩ wa mwena ũcio wa Lamu. Niĩ ndaciarĩirwo Mpeketoni, ngĩcoka aciari akwa makĩgũra kamũgũnda Hindi, nĩguo ndathire ngĩthomera thukuru ya Ndeu. Ngiuma hau ngĩthiĩ Lamu Girls. Ndarĩkia Lamu Girls nĩguo ndokire USIU ngĩka degree ya International Relations, Diplomacy and Foreign Affairs. Ĩĩ. Na kaĩ wĩna Gĩkũyũ kĩega ĩ. Nĩ kĩega. Na gĩthaka ĩ. Thank you mũno, thank you mũno. Ta Mpeketoni rĩ, na poleni sana, nĩ gwatharĩkĩirwo na andũ aingĩ aitũ mũno Makĩũragwo. Makĩũragwo na angĩ makĩgurario. Nĩ guokire wega? Gwĩ sawa mũno tondũ namenya andũ aitũ nĩ andũ makoragwo makĩyũmĩrĩria. Moragia tu nabathi ya kwenderea na magathiĩ na mbere na kwenderea. Nĩ twahũrirwo, nĩ twomĩrire biũ, no nĩ tũkoretwo tũkĩhota gwĩcokanĩrĩria na kuga nĩ twahũrwo sawa, nĩ tworagwo sawa, no nĩ tũkwĩyũmĩrĩria. Nake mũtongoria wa bũrũri nake agahakisha kwamba security itũ ĩ sawa kabisa. Ramu rĩ, Ramu nĩ kũrĩ kabira nyingĩ to kĩrĩa. Nĩguo. Mũikaranagia atĩa na andũ acio angĩ thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Lamu arĩa mataragia rũthiomi rũrũ rwa Tũikaranagia nao wega biũ tondũ no menya ithuĩ nĩ tũrĩ rũrĩrĩ rwitũ nĩ andũ a kwĩhang'ĩra. Gũtirĩ handũ tũtabitagwo. Na ũngĩthiĩ nginya Marekani, ũthiaga ũkaigua kũu kwĩna mũndũ hena handũ harĩ wathiĩ kũndũ kũna kaigua hena andũ a ndũrĩrĩ itũ. Rĩu tũkoragwo tũgĩikaranagia na andũ acio wega. Othe no ũkorwo na suspicion haha na harĩa tondũ matitwĩtĩkĩtie ũguo mũno, magakorwo kidogo hena kũgucania kidogo, no ithuĩ nĩ tũkoragwo tũkĩgeria gũcokanĩrĩra nao tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩa bata thĩinĩ wa Kenya, thĩinĩ wa thĩ yothe, ta andũ gũkorwo makĩmenya ũrĩa mangĩhota gũikarania hamwe irrespective of kũrĩa maumĩte na ndini yao na rũrĩrĩ rwao. Nĩguo, na mathĩna makoragwo mahanaine kũndũ guothe. Ũngĩthiĩ Gĩthumo, thĩna ũrĩa wĩ Gĩthumo noguo wĩ Mũrang'a. Ũngĩthiĩ Mũrang'a, thĩna ũrĩa wĩ Mũrang'a noguo wĩ Mandera. Mathĩna ma mũndũ makoragwo marĩ mamwe. Rĩu ũrĩa twĩkaga kũrĩa ithuĩ nĩ kũgeria gũikarania nao ũrĩa mahana nĩguo tũnyitĩrĩre kũndũ kũrĩa tondũ kũndũ kũrĩa nĩkuo kwĩna future. Ũngĩrora maũndũ ta ma LAPSSET ũguo rĩ, kũndũ kũu ti kũndũ kũngĩrekererio andũ ũguo, no nginya twĩcokanĩrĩrie, twĩbange nĩguo inyuĩ mũgĩũka rĩ, magĩũka mũkore handũ tũbangĩte wega. Nĩguo tũtanoka mwena wa mawega marĩa marĩ thĩinĩ wa kaunti ya Lamu na ũrĩa mũreka nĩ ũndũ wamo rĩ, tambe ũtwĩre challenges kana mathĩna marĩa mũhĩtũkagĩra kaingĩ inyuĩ mũkoragwo gũkũ Lamu. Mathĩna marĩa mekuo nĩ nyamũ cia gĩthaka tondũ andũ aitũ ndakwĩra mũno nĩ arĩa marĩmaga. Rĩu mũndũ ahanda mbembe ciaku rĩ, nyati igoka tondũ mũtitũ naguo nĩ mũnene mũno, nyati igoka ikarĩa. Nĩwona andũ aitũ magakorwo mena thĩna wa Nyati wa irio. Nĩ mbogo. Ĩ, mbogo ciĩtagwo nyati gwitũ, igoka ikarĩa. Ũikarangĩte kwĩna nũgũ, nũgũ nĩ baboons, igoka ikarĩa. Rĩu ũgakorwo kwĩna thĩna mũnene tondũ we nĩ werutĩra, nĩ wahanda biũ, no waikarangĩte ũguo ũkona cioka ciothe nĩ cieka atĩa, nĩ ciarĩo. Ũndũ ũngĩ tũrarĩ na thĩna mũno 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 nĩ bara. Bara nayo nĩ ĩrarĩ thĩ mũno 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 mũno, no mũtongoria wa bũrũri nĩ atũpromisĩte ona contract yakuo gũka aratũheire 10.2 billion ya gũthondeka barabara ya Lamu na ĩkorwo ĩ njega. Alafu mathĩna mangĩ nĩ ta poverty. Mathĩna makoretwo me igũrũ mũno tondũ gũtirĩ na kĩndũ kĩnene ũngiuga kĩhanĩkaga Lamu. Economic activities gũtikoragwo na nyingĩ. Onokorwo kwĩna maũndũ macio ma future, matirĩ mahanĩka bado tondũ ũtongoria ũrĩa ũkoretwo wĩkuo tene nĩ waremetwo nĩ kũnyitanĩra na thirikari nene nĩguo tũhote gũtwarithia maũndũ maya magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩhanĩka Lamu wega. Nĩkĩ kĩrĩmagwo? Wauga atĩ irio cianyu ciothe mwarĩma irĩagwo nĩ nyamũ. Nĩkĩ Itiria ciothe nĩ tũtigagĩria kidogo, no tũhandaga mbembe, watermelons, alafu tugacoka tukahanda mbamba, tukahanda marigũ, indo ta icio ũguo cia kawaida. Na nĩ ũkuona ta rĩu juzi twahanda melon, andũ a Mpeketoni mahanda melon nyingĩ mũno, iracoka iraga market nĩ ũndũ wa gũkorwo nginya bara nayo nĩ njũru mũno. Rĩu nĩ ũkuona nĩ ũndũ wa bara tukerutĩra tukahanda watermelon citũ, tukairira kuma kwĩ nyamũ ici, arabu igacoka ikaga market. Tondũ thirikari ya kaunti nĩ kĩreka ndĩracarĩria andũ kĩrĩa mangĩtwara indo ciao. No menye rĩu thĩna ti atĩ nĩ market, thĩna nĩ bara. Ũgũkorwo rori nĩ iroka, no ĩngĩkauma Lamu ĩkinye harĩa market ĩrĩa ya watermelon citi igakorwo ciĩkire atĩa, nĩ ithũkire. No rĩu nĩ mũgũgĩakĩrwo bara nĩ national Nĩ government. tũrakĩrwo bara nĩ mũtongoria wa bũrũri. Reke tũke mawega marĩa me Lamu nĩ marĩkũ? Mawega marĩa me Lamu ndakwĩra nĩ future. Lamu nĩkuo kwĩna LAPSSET na 3/4 ya mĩgũnda yothe ya Lamu is unoccupied. Nĩ kũmaanisha kũrĩa nĩ kũndũ Kenya kana Africa ĩngĩthondeka Dubai yaku. Na ũgakorwo ũkiugua mũtongoria wa bũrũri nake nĩ ebangĩte kwĩna mũradi ta ũyũ ũretwo wa Mukawa. Mũradi ũcio nĩ wa 200 bilioni. 200 bilioni 200 cioka Ramu nĩ gũcenjia maũndũ mothe, tondũ mathĩna maitũ nĩ kuga ta maũndũ ma wĩra thĩinĩ wa our youth, kwaga gũkorwo twĩna poverty, gũkorwo tũtarĩ gĩthomo gĩa kũigana. No nĩwona mũradi ta ũcio wakorwo ũgĩũka Ramu na nĩ ũrahingũrwo kĩndũ ta December ũguo nĩ mũtongoria wa bũrũri, mawega marĩa megũkorwo me Ramu mekũ exceed kila handũ thĩinĩ wa bũrũri. Arabu wega ũngĩ nĩ gũkorwo tũkoragwo na andũ ega mũno. Andũ a Ramu othe nĩ andũ ega, nĩ andũ akeni, nĩ andũ mendete kũnyitanĩra na andũ. Ũngĩkorwo ona kwĩna mathĩna maingĩ na ũkorwo wĩna andũ mũranyitanĩra nao, andũ mwendanĩte, mathĩna mothe moka makahana kahatarĩ, nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩ andũ mekũu mendanĩte na mahotaga gũikarania na andũ ega. Haya, thengia ya bararĩ na ũhoro ũcio wakiuga wa thitima, harĩ ũndũ ũngĩ national government kana thirikari ya bũrũri ĩhotete kũrehera andũ a Ramu? Ĩĩ, nĩ twareheirwo for the first time, nĩ tũraconnectirwo into the national grid. Kũratĩrĩ ũtarĩ thitima? Kabisa. Yeah? Mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩ Nĩwe warehe thitima? Tũramũhe ciothe gwitũ na tũramwĩra ndakĩgera campaign tondũ gwitũ Yani thitima Ramu yoka na Uhuru? Yoka na Uhuru. Aya. Gũtirarĩ kabisa. Kũrĩa island ya Lamu kwarĩ na kĩgenerator kĩngĩ kĩahũraga inegene Mpeketoni, ũtaguo ũgakorwo ũtukũ maita maingĩ kwĩna blackout tondũ ĩgakorwo nĩ ĩkũrire rĩngĩ nĩ kũrai nĩ kũraihire Ramu, no mũtongoria wa bũrũri atũ connect into the national grid na tũramũcokeria ngatho. Harĩ ũndũ ũngĩ hihi ũngĩenda kũgweta wĩgiĩ national government, maũndũ marĩa ĩkĩte kwanyu? Ĩna gũtũhe security, gũtũhe thitima, gũtũrehera project, gũtũhe bara, maũndũ macio mothe. Ona tũrerio Uhuru Gabindi agĩũka campaign gwitũ aikare Nairobi, tondũ ithuĩ wĩra ũcio nĩ tũna karĩkĩtie ekĩra bara na twanjĩrĩria kuona bara rĩ, ahingũre lapset rĩ, nĩ ũguo na the three berths cia lapset ciakuĩ kũrĩka nĩ cianjĩrĩirio. Twetereire tu mũnene wa bũrũri oke ahingũre ũguo wone, na mbeca nĩ ĩkĩrĩte, agekĩra 14 billion wa kiti ĩyo ya lapset. Koguo maũndũ marĩa me Ramu nĩ maũndũ mabangĩtwo wega biũ. Kendirikanie mwĩroreri atĩ twĩna Muthoni wa Marubu, nominated MCA kuma Lamu County. No nga ũraria ta mũmbunge ĩ. Thibitarĩ ya Mpeketoni ĩhana atĩa? Nĩ ndĩrona andũ makĩenda kũmenya ũhoro wa thibitarĩ ya Mpeketoni. Nĩ tũkoretwo twĩna gathĩna, ti gathĩna, tũkoretwo twĩna thĩna mũnene, no nĩ hotete gũkorwo ngĩthiĩ kwĩ mũragũri ũyũ PS wa health, na nginya ona ndathiĩ kũrĩ we anjĩrire tũtikũrĩkĩria mĩario ĩno gũkũ, tũkũrĩkĩria mĩario ĩyo Lamu. Tũroya ndege haha, tũrathiĩ nginya Lamu na arathiĩ nginya kũu Mpeketoni na tũraria na nginya tũranyitanĩra na county government. Twathiĩ kũu thibitarĩ, tũrona thibitarĩ kweli ĩ in a very sorry status, na nginya warora maternity ward ndĩarĩ njega, nĩ congested. Rĩu hena mbeca mũtongoria wa bũrũri aratũhete 50 million, ratuĩka 50 million tũrarĩkanĩra na tũracauriana na governor, tũrauga tũgũkorwo tũgĩciĩkĩra ina maternity wing nĩguo na maternity wing ĩyo ĩkorwo na theatre. Theatre ĩyo rĩ, atumia mahota gwĩteithia wega, arabu wacoka makorwo na bed capacity ya 60. Gũkora rĩu nĩtũgũkorwo twĩna progress na andũ aitũ matigũkorwo na mathĩna rĩngĩ. Gũgĩkinya rĩ maũndũ macio megwĩkwo gũgĩkinya nĩ Tuge mwaka? by April maternity wing ĩyo ĩgũkorwo ĩrĩkĩte, tondũ Dr. Muraguri aratwĩrire by next week egũkorwo mbeca icio ekĩrĩte 50 million, na county government ĩthiĩ na mbere na kũ-implement. Thĩna ũrĩa ũkoretwo mũnene wĩkuo nĩ gũkorwo atĩ tũkorwo na kabudget kanini mũno thĩinĩ wa Lamu County, no nginya thirikari nene thaa ingĩ ĩgoka ĩgatũteithia, na nĩkĩo hekwenda mbunge ũrahota gũkinyanĩra na thirikari nene. Okay, waigua mũkoa nĩguo nĩ nyona mbeca cianyu ciũkaga kĩndũ 3 bilioni. Igĩrĩ. Igĩrĩ. Ndũĩ nĩ hakĩrĩ ingĩ mũcoka mũgakĩongererwo? Kuma kũ? Ndũĩ Lamu nayo ti nene mũno. Lamu nĩ nene Nĩ mũbatiĩ mwĩke atĩ Hau niho thirikari ĩterwaga na andũ acio, reke ngwĩre ka point kau, na andũ acio arĩa materwaga, tondũ Lamu population no ĩkorwo ĩ nini, no the needs cia andũ a Lamu no ta the needs cia andũ a Kiambu, tondũ thibitarĩ ĩgĩkorwo ĩ Mpeketoni rĩ na ĩngĩkorwo ĩ Lamu, no amenya distance nĩ nene mũno. Arabu gũkoragwo ithuĩ twĩna thĩna tondũ tũkoragwo na maĩ na mainland. Rĩu watwara mbeca imwe islands, ũgakorwo ũkona nginya cia mainland gũtirĩ. Tũu tũnini mũtũmagĩrwo rĩ, kũringana na ũguo ũratwĩta tũnini, no harĩ niĩ ti nini, mwĩkĩte atĩa nacio? Mũndũ wĩ Lamu angĩkena atĩ kuma devolution yoka nĩ mwĩkĩte maũndũ, tondũ rĩu tũtirĩ mwaka wa kana, ona mũngĩkorwo mũkĩneagwo 2.5 rĩ, icio githĩ ti 10 bilioni ciĩkĩte atĩa Lamu? Nĩ tũgeragia, mamenya gũkoragwo na function. Angĩkorwo national government nĩ ũroka kũmwakĩra bara. Bara itagĩakagwo nĩ county government. Nĩ cia icagi-inĩ, nĩ cianyu Cia icagi-inĩ. kana kũu gũtirĩ icagi-inĩ? Nĩ tũcigĩrĩra. Twĩkaga, nĩ tũgũrĩte grader, nĩ tũciĩkaga grading, nĩ tũkoretwo nĩ tũhotete gũkorwo tũgĩkorwo tũgĩteithania na akulima, tũkamahe fertilizer, tũkamahe mbegũ, tũgacoka tũgakorwo tũgĩaka ECD nyingĩ mũno. Na arabu ũndũ ũngĩ twĩkaga mwega, mirioni 50 kana 60 tũciĩkaga bursaries, tũkahengera ciana citũ. Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũgĩ complain thĩinĩ wa Lamu County atĩ county government ndĩkoretwo ĩgĩtũhengere, ĩkĩmũhengere kĩ mbeca cia bursary. Ciana citũ nĩ tũgokorwo tũkĩmenyerera nĩguo ithiĩ thukuru, tondũ ndakwĩra maũndũ ma poverty nĩ maingĩ mũno kũrĩa Lamu. Ũtonga ũrĩa mũrehagĩra bũrũri nĩgetha mwĩtie nyingĩ ũhana atĩa? Hau niho thĩna ũrĩ. Gũtirĩ kĩndũ mũrehaga. Nĩ tũrehaga kidogo, nĩ tũrehaga kidogo, no rĩu thĩna ũkagĩra atĩrĩrĩ, atĩ kũrĩa gũtirĩ na development iria cia take shape, tondũ mwena wa coast nĩ ũkoretwo na mathĩna maingĩ mũno tondũ wa atongoria arĩa makoretwo mekuo. Nĩ andũ makoragwo magĩbundithia the populations poverty and politics of marginalization, atĩ mendaga tu gũkorwo marĩa atongoria maikarage Mombatha, magokaga gwĩka atĩ gũtongoria kĩ Lamu. Ũkona mũndũ nĩ mũtongoria wa Lamu, no Lamu okaga rita rĩmwe mwaka, aikaraga Mombatha, family yake aikaraga Mombatha, na macoka mathiĩ kũrĩa makamera, nĩwamenya ithuĩ nĩ tuonagĩrwo nĩ thirikari, sisi tunaonewa. Siasa ta ĩyo nĩyo ĩkoretwo ĩgĩcokia mwena wa coast thutha, ĩtagwo politic of marginalization, ũkorwo atongoria matirenda biũ andũ ao mathiĩ na mbere, no gũikara Mombatha tu, magoka makoya political mileage in Lamu, magacoka magathiĩ. Ũcio nĩguo ũkoretwo wĩ thĩna ũrĩa mũnene biũ, na nĩkĩo tũrahota gũkorwo tũkĩ contribute in the national kitty, na nĩkĩo ndĩrenda niĩ ngoretwo ngĩsupport kabisa mũradi ta ũcio wa Mupawa, mũradi ta ũcio wa Lapset, nĩguo tũhote ithuĩ na ithuĩ gũkorwo tũgĩkorwo tũgĩ contribute into the national economy. Yes. Mũndũ angiuma Nairobi rũcinĩ angĩkinya Lamu rĩ? Hey, ũngiuma Nairobi tũthiaga hwainĩ nĩguo tũgakinya rũcinĩ. Tũgakinya kĩndũ thaa 4, thaa 5 ũguo. O ũguo nĩ karũgendo ka mathaa maingĩ. No kajambo jet kena raithi mũno thikũ ici, we ũngĩenda gũka no afford akĩrĩ nginya 5,000. Ndũgathiĩ kuga atĩ ndũgũka ningĩ atĩ tondũ tũrathiĩ ũtukũ mũgima. Nĩ no nginya ũke. Waingĩrire ũteti-inĩ nĩkĩ, Muthoni? Ah, niĩ ũrĩa ngwĩrire, ndathomeire degree ya international relations, diplomacy and foreign affairs, na gũkorwo ũgĩthomera diplomacy and foreign affairs na international relations, nĩ wonagio ũrĩa thĩ ĩkoragwo ĩbangĩkĩte. Rĩu niĩ kĩũria gĩakwa kĩnene kĩarĩ, nĩ kĩĩ gĩtũmaga ithuĩ ta Africa tũkoragwo hĩndĩ ciothe no haha thĩ, no kũhoya, no kũhoya, no kũhoya? Ndaria na maprofesa makwa, manjirie, kairĩtu, thikĩrĩria ngwĩre, we tigana na diplomacy, ingĩra ciaca. Na ngĩanjia gũbuatĩrĩra, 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 nĩguo ndahotire gũkorwo ningĩ ngĩhũrĩra campaign mũnene wa bũrũri. Arabu ũndũ ũngĩ, niĩ ndathomire na bursaries, rĩu nĩ ndathiaga kũhoya bursary kũrĩ atongoria, tũgĩkorwo tũkĩmenyana rĩu na MP, tukimenyana na ũguo ũngĩona kumbe ona andũ aya makoragwo marĩ andũ a kawaida, na niĩ no njĩke atĩa, no ngorwo ngĩingĩra kũndũ kũu. Muthoni wa Marufu, nominated MCA, mheshimiwa. Nĩguo. Wĩ mũndũ mũnini, wĩ mũndũ mwĩthĩ. Mũnini atĩa we? Kĩmĩaka. Ah, okay. Ũkĩringithania na arĩa makĩrĩ ũteti-inĩ, nĩ mathĩna marĩkũ ũhĩtũkagĩra wĩ wa mbere wĩ mũirĩtu mũnini thĩinĩ wa ũteti bũrũri-inĩ wa Kenya? Mathĩna nĩ marĩa tu makoragwo na andũ ũrĩa mapasivaga atumia, na arabu rĩu ũrĩa andũ mapasivaga young people. Atumia mapasivagwo atĩ matingĩhota gũtongoria. Nĩ ũkuona mũtongoria wa Nigeria ũrĩa araugire ũhoro wa mũtumia wake, orio ũhoro wa mũtumia wake, araugire mũtumia wake handũ hake nĩ riko, metha-inĩ na kũndũ kũngĩ atangiuga. Ũcoka warora mũndũ ta Hillary Clinton ũrĩa kũrĩa nĩ America, na mathĩna marĩa akoretwo namo, andũ mamwĩtaga that woman, that woman, that woman, ũngĩrora mĩtandao-inĩ. Rĩu ũkona community or society nĩ ĩkoretwo ĩkĩrora mũtumia ta atarĩ mũndũ wagĩrĩirwo gũkorwo agĩtongoria, na ona warehe idea ciaku, kwanza rĩu wĩ mũirĩtu mũnini, ũgakorwo ningĩ rĩu mathĩna rĩu maingĩ makĩria, tondũ mũndũ arakorwo akarigwo rĩu we nĩ atĩ ũrauga we ũtangĩamba ũrore mĩaka yaku. Mathĩna nĩ macio ma gũkorwo ũtegũkorwo ũgĩtĩkĩrĩka nĩ ũndũ wa the already existing patriarchal society. Sorry nĩ ũndũ wa gĩthũngũ. Nĩ sawa, nĩ sawa. Tondũ magakorwo andũ matekũhota gwĩtĩkĩra, tondũ kuga atĩ mũndũ ũyũ onokorwo nĩ mũtumia kana nĩ mũndũ mwĩthĩ, ena idea ingĩhota gũtũteithia na ena commitment ya gũkorwo agĩteithania na andũ ake. Rĩu thĩna mũnene makĩria rĩu wĩ kũndũ ta Lamu, tondũ Lamu nĩ ũndũ wa culture cia gĩithĩramu. Ta rĩu hwaĩ he mũndũ ũrakomentire thĩinĩ wa mũtandao wakwa wa Facebook, aranjĩra, mheshimiwa, reke ngwĩre, niĩ ndirĩ ndona mũndũ endete Lamu tawe, na ndirĩ ndona mũndũ endete kũdevelop Lamu tawe, no niĩ nĩ ũkũnjohera, ndingĩkũhe kura tondũ wĩ mũtumia. Arauga na ndini yake ndĩmwĩtĩkĩrĩtie. Na nĩ ndĩramũria atĩrĩrĩ, angĩkorwo ndini yaku ndĩgwĩtĩkĩrĩtie rĩ, mbona Prophet Muhammad akorirwo mũtumia wake ũrĩa ahikirie Hadija nĩwe wahotire kũmũ nginya handũ hau akinyire, na agĩkorwo agĩteithia nginya religion ĩrĩa we ũra profess. Rĩu ũrĩa njĩkaga nĩ gũkorwo ndĩna confidence na ngahoya Ngai ahengere ũmĩrĩria na kwerewa atĩ maũndũ maya ndĩrahĩtũkĩra ti tondũ atĩ andũ matinyendete, ti tondũ andũ matirona ũrĩa ndĩreka, nĩ tondũ wa ũrĩa gũkoragwo kũhana thĩinĩ wa society. Kĩama nĩ kĩmũnyitaga mbaru atumia? Kĩama ciama ici ciothe ti nĩ imũteithagĩrĩria? No ta rĩu niĩ ndakĩnominĩtirwo tondũ ndĩ mũtumia. Ona rĩu nĩ ũkona kĩama ta kĩa TNA nĩ kĩama kĩrarĩ kĩega mũno thĩinĩ wa kũrora andũ ũhoro wa atumia. Na rĩu gĩkĩ kĩa Jubilee tũrerirwo nĩ president atĩ kĩama kĩa Jubilee nĩ kĩama gĩa atumia na andũ ethĩ. Tikuga atĩ athuri tũtimendete, tũmendete, no nĩ kĩama kĩrĩ protectaga atumia na andũ ethĩ. Na ngauga nĩ kĩama kĩega tondũ niĩ tiga nĩ kĩama kĩu gĩetĩkirie atĩ no hote gwĩka atĩa, gũkorwo ngĩtongoria ona haha ndingĩrĩ. Arabu ũndũ ũngĩ nĩwona ta nyũmba ya Mũmbi, nyũmba ya Mũmbi nĩ nyũmba matrilineal. Onokorwo community ici ingĩ ciothe ikoragwo ciĩna ciĩna ũndũ wa kũbagua atumia, nyũmba itũ nĩ nyũmba ĩkoragwo ĩkĩmenyerera atumia, na nĩkĩo ũiguaga ona tũtĩtagwo nyũmba ya Gĩkũyũ, tũtagwo nyũmba yao, nyũmba ya Mũmbi, nĩ tondũ nĩ tũmenyagĩrĩra atumia aitũ, na nĩkĩo tũtongoragia bũrũri wothe kana community yothe ĩtĩkĩtie ũhoro wa atumia ake. Community yothe ĩempowerga atumia ake nĩ community ĩrĩinaga, na nĩkĩo kuona ũtongoria wa bũrũri ũyũ ona wathiĩ kũrĩa wathiĩ ũcokaga gũkũ kabisa o mũciĩ. Hau aria wega ĩ. Nginya ndaigua ndĩkĩrĩa. Anyway, rĩu kũrĩa rĩ, kũrĩa mũkoragwo na dini tofauti, ũndũire tofauti, tiguo? Nĩguo. Ta rĩu we wĩ mũkristiano, Nĩguo. na nĩ gũkĩrĩ ithĩramu. Nĩguo. Haya, ũndũire waku wa maũndũ marĩa ũrũmagĩrĩra kĩmũndũ na arĩa angĩ kũrĩa nĩ tofauti. Mũhotaga atĩa gũikarania mũrĩ andũ mena mawĩtĩkio ngũrani na ũndũire ngũrani? Ũrĩa ngwambĩrĩria gũkwĩra nĩ atĩ njikara kũrĩa na ũgĩ, ikara na ũgĩ. Ũngĩkora ndĩ Ramu ndũngĩmenya, tondũ nguo yakwa ĩkoragwo ĩkũ o kũrĩa ũguo, nĩ tondũ ũngĩthiĩ kũrĩ andũ tondũ Ũcenjagia woka Nairobi? Ĩni waikara ũyũ mũndũ ndagaikara na ũgĩ nĩguo mwĩtĩkĩranie mũhote kũiguana na andũ rĩ, no nginya ũikare ũrĩa andũ acio mahana. Onao nĩ makoretwo magĩcenjia kidogo makahana ta ithuĩ. Ũkona kwĩna andũ mareka agriculture makuma ta rĩu nĩ community icio ingĩ, magakobia mawega marĩa twĩ namo na ithuĩ tũgakobia mawega marĩa menamo, na tũgacoka tũkerewa atĩ andũ makoragwo me tofauti no mathĩna maitũ makoragwo me mamwe. Ndĩmeraga ta rĩu warora barabara ya Ramu okorwo ti njega twĩtũkagĩra nayo nawe hamwe, nĩwona rĩu niĩ nawe tũtina tofauti, tũrĩ andũ amwe na twagĩrĩirwo gũikarania twĩ handũ amwe ta andũ amwe mendete Ngai. Na ngamera Ngai no ũmwe, ona ũngĩkorwo wĩ mũithĩramu, wĩ mũhindu, wĩ mũkristiano, thakame nĩ ĩmwe ya rendi na mathĩna marĩa twĩtũkagĩra no mamwe na our pain is the same. He magongona tuonaga mekagwo o mwaka o mwaka gũkũ Lamu County, Ma? Ta ma ũthweri ũguo. He magongona we ma mũthemba mokaga kũu. Oh, na culture. One nĩ mũthiaga maũndũ-inĩ ta macio inyuĩ, kana mugaga nĩ mene? Aca, ona nĩ tondũ andũ matonaga tu, ona ithuĩ nĩ tũkoragwo na gatengere gaitũ o tũtingĩrĩte mũno amenya ĩrĩa nĩ yambĩte gũkorwo ĩgĩ celebrate Swahili culture, no nĩ tũkoretwo nginya tũgeka legislation in the county assembly, tukauga maũndũ maya no nginya ma display the cosmopolitan nature of Lamu County, tondũ gũtirĩ mũndũ wĩ Lamu kwehera, twĩ Lamu gũikara na kũu nĩkuo tũciarĩirwo, nĩkuo tũthomeire, nĩkuo twendete, nĩkuo tũrenda kũ develop. No nginya tũgakorwo tũkĩnyitanĩra, na nĩ tũkoretwo tũkĩ make that very clear twĩna MCAs arĩa angĩ, na tũgakorwo tũkĩnyitanĩra na metĩkĩrĩte, na tũgakorwo tũkĩ tũgĩoco tũgĩ promote culture itũ. Thengio, Mheshimiwa Muthoni. Ugire mũheagwo mbia nini ta Lamu County. Mũrĩ ta atongoria kuma Lamu, mũreka atĩa mbia icio cingĩhe kana ciongongererwo? Nwamenya ũrĩa tũreka nĩ gũkorwo tũkĩ develop miradi ya national government nĩguo population itũ nayo ĩgĩkorwo ĩkĩ grow, arabu tũcoke tũkorwo twĩna contribution into the national kitty nĩguo na ithuĩ tũhote gũkorwo tũgĩtia. Na ningĩ ono twaheo kidogo nĩ tũhotaga gũthiĩ tũgathiĩ kwĩ national government. Tondũ mũtongoria wa bũrũri nĩoigire nĩ atũheire mirioni 200 gũtuongerera equalization fund nĩguo tũhote gũkorwo tũkĩ develop Lamu kidogo. Koguo nĩ tũhotaga gũkorwo tũkĩ lobby, tũgathiĩ kwĩ national government, tũkamera inyuĩ mũtũheaga mbeca, tondũ formula ĩrĩa yarĩ ya CRA, unless ĩhĩtũke senate ĩcenjio, gũtirĩ ũndũ mangĩka thaa ici. No tũthire tũkamera haha twĩna gap, tũteithiei. Na nĩkĩo hekwenda atongoria marahota kũ lobby maũndũ ma Lamu nĩguo Lamu ĩkorwo ĩkĩthiĩ na mbere. Gavana wanyu nĩ wa kĩama kĩa UDF, Nĩguo. na nĩ araugire nĩ aingĩra thĩinĩ wa kĩama kĩa ANC. O, arĩ wa UNC kuma tene. Arokire Jubilee thikũ igĩrĩ, aracoka aragurũka kĩama kĩa Musalia Mudavadi kĩa, angĩkorwo ndirahĩtia. We nawe ũrĩ thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee. Nĩguo. Kũrĩa kwanyu nĩ kĩama kĩrĩkũ kĩa igũrũ? Kũrĩa gwitũ kwarĩ na thĩna ũmwe last time. Kiama kia mutongoria wa bũrũri TNA kĩarĩ na uwezo wa kuoya nabathi icio ciothe, no gũtiĩkirwo strategic campaign kuma national level nĩguo tũkorwo tũkĩhota tũkĩgana all the seat, tondũ wona angĩkorwo twĩ kũu tũrĩ aingĩ biũ rĩ, nĩũkuona mũtongoria wa bũrũri ena nabathi ya gwĩka atĩa, ya gũkorwo akĩoya position icio. Rĩu kĩama kĩa Jubilee, ũrĩa ngwĩrie, nĩ ũndũ wa maũndũ maya mega mũtongoria wa bũrũri atwĩkĩire, niĩ ndĩrona tũgũkorwo twĩ ready, na nĩkĩo njĩkĩrire ready ũmũthĩ. Koguo kĩama kĩu rĩu, so far kĩama kĩrĩa kĩ igũrũ mũno nĩ kĩama kĩa Jubilee thaa ici. Ona gavana nĩ arenda biũ gũka, no akauga atĩ hena andũ mekũrĩa thĩinĩ wa kĩama gũkũ kũu ũguo kaunti-inĩ, arona ka mekũmũrũgia atĩ megũtũmĩra mbeca ciao nyingĩ mahote gũkorwo makĩ league out of nominations. No niĩ ndĩrathiĩ na kĩama kĩa Jubilee, tondũ kĩu nĩkĩo kĩama kĩnjakĩte, na ndingiuma kĩama kĩa Jubilee. Wĩ wa Jubilee? Kabisa. Nĩkĩ? Rĩu angĩkorwo mũndũ no angĩkorwo kĩama nĩkĩo gĩakuonire wĩ kairĩtu kanini ka mĩaka 24, gĩkũrehe igũrũ, gĩgũteithia, gĩkũhe nabathi ya gũkũra, ũngiuma ũthiĩ kũ? Na kĩama kĩa Jubilee, nĩwona maũndũ marĩa mega gĩkĩte. Mũtongoria wa bũrũri, nĩwona maũndũ marĩa ekĩte Lamu. Gũtirĩ mũtongoria ona ũmwe ũrĩa warora Lamu ũrĩa mũtongoria witũ Uhuru aroraga Lamu. Augaga, "Lamu is personal for me," tondũ akauga ona barabara ya Lamu nĩwe ũrami inspect mwenyewe. Rĩu mũndũ ũkũhete bathila ũguo rĩ, mũndũ ũkuonetie wega ũguo rĩ, mũndũ ũratungata andũ aku ũguo, ũngĩaga gũkorwo ũkĩmũ politically wĩke atĩa? No nginya tũkorwo tũgĩteithia na tũkĩnyitĩrĩra mũtongoria wa bũrũri nĩguo Lamu ĩthiĩ na mbere, nĩguo mĩradi ĩno ĩroka kũ develop ĩkorwo ĩka atĩa, ĩgĩthiĩ na mbere. Na nĩkĩo tũra campaign very hard, tũkera andũ a Lamu, na nĩ metĩkĩrĩte kila mũndũ, gũtirĩ mũndũ ũtenda gũkorwo Jubilee, nginya arĩa mekodi makauga aca, nginya women rep etagwo Shakila arora ũguo akauga aca, maũndũ maya nĩ mega mũno, tondũ tũrathire thibitarĩ ya King Fahd, twaheirwo 100,000,000 nĩ mũtongoria wa bũrũri. Arona maũndũ marĩa ũrĩa mathiĩte nĩ ũndũ wa mbeca icio cia mũtongoria wa bũrũri, arauga Ngai na ndahota gũka Jubilee. Rĩu kila mũndũ arenda gũka Jubilee. Nĩkĩ gĩcũa-inĩ kuonekanaga gwĩ kondi mũno gũkĩra Jubilee? Gĩcũa-inĩ kũrĩkũ kũrĩa? Yani kaunti iria ingĩ Nĩ ngwĩrire nĩ ũndũ nĩ politics ya marginalization andũ ao makoretwo nacio, magakorwo makĩhenia andũ ao, magoka mokaga mũndũ agoka na ngiri ciake katũ mirioni ũguo, akagũrĩra ciana icio ndawa ma ndawa cia kũrebia, ikaina marĩtwa mao hĩndĩ ciothe. No nĩ tondũ gũtarĩ gwakorwo na coordinated efforts gũkorwo tũkĩ campaign, tũ campaign hard in the coast. If we campaign hard in the coast, nĩ tũgũkorwo tũgĩkota tũkĩoya nabathi icio ciothe ta Mombatha na Kwale, to Governor Mvurya ndĩronire nĩ arabukire na gwitũ Lamu.